Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Blogger ũgwĩtwo Mwangi Mũthiora nĩ aumbũrania ndeto ingĩ ciĩgiĩ kesi ya Jeff Mwathi. Nĩ kesi ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na nĩ ndeto ciatiga andũ marĩ na mwĩhoko atĩ kĩhoto nĩ gĩgũkorwo gĩkĩonekana wiki nini ciũkĩte kana ndukũ nini ciũkĩte. Andũ nĩ makoretwo magĩeterera ndeto mũno mũno thutha wa mwĩrĩ wa Jeff Mwathi gũthikũrio na ũgĩkorwo ũgĩthikwo rĩngĩ wikendi hĩtũku. Mwangi Mũthiora augĩte evidence andũ mareciragia nĩ yakorirwo ĩrĩ disposed kana nĩ yakorirwo ĩkĩhithĩrĩrwo nĩ ngeni ĩno ya DJ Fatxo, nĩ yakorwo ĩkĩonekana mũciĩ kwa DJ Fatxo. Mũthiora akiuga finally Jeff Mwathi nĩ agũkorwo akĩona kĩhoto. Mwangi Mũthiora agĩtarĩria ndeto ici makĩria augĩte one of the evidence yakorwo ĩkĩonekana mũciĩ kwa DJ Fatxo nĩ the murder weapon. Tũtikĩũĩ kana bado investigations no irathiĩ na mbere mũciĩ kwa DJ Fatxo, no ica ikuhĩ nĩ twĩrĩga kuona mũnene wa DCI Amin hamwe na ngurubu yothe ya DCI Homicide ĩrĩa ĩrakĩ investigate this whole scenario ĩgĩkinya mũciĩ kwa DJ Fatxo na magĩkinya nginya kũrĩa rooftop makĩgeria kũ reconstruct the crime scene. Mwangi Mũthiora arauga it's about to go down now na #JusticeForJeff is on the home stretch. Na kũringana na Mũthiora, rĩrĩa DJ Fatxo na acirika ake magĩkorirwo makĩruta Jeff Mwathi muoyo, nĩ makorirwo makĩhithĩrĩra evidence nyingĩ mũno, na akorwo akiuga finally you remember people dismissing the presence of a murder weapon, blood evidence of cleaning, tampered CCTV footage, body falling sijui 6 feet from the wall and all manner of koso koso. It's about to go down now. #JusticeForJeff is on the home stretch. Nĩ athiĩ na mbere gũtambũrũkia ndeto ici na arĩa marũmagĩrĩra Mwangi Mũthiora nĩ makenio nĩ harĩa investigation ĩkinyĩte na ũrĩa investigation ĩno ĩrathiĩ na mbere. You can see most of the people makorwo magĩ comment in that post ĩrĩa agĩkorwo nginya agĩkĩra evidence ya mbica cia maabitha a DCI mara investigate gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi. Nĩ wakenio nĩ ũrĩa investigations irathiĩ na mbere. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twanyita ndũmĩrĩri ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie na next one. Gwatuka atia.